Good. Thank you muno Njoroge wa Githinji na wega muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri geitheka rucine na karibu sana thiini wa ithaa riri ria keri ria tabarira ya Inooro rucine tukirongoreria uhoro wa uteti matura-ini. Gwiraga ati gutire itura ritari thina, gutire mucii utari thina, gutire kaunti itari thina na gutire bururi utari thina thiini wa thi. No thina uria munene kurigana nanie ni ati tutiotaga gweterera kuona kihonia gia thina uria twinaguo. Maundu moteti ni ndithiragia wega ndeika ni njaragia andu aria mataukirwo ni maundu maya, andu mana thurwo, andu mana hetukira ho, andu mana kanyuirira ni omokaga nigetha magatucanura niguo njigua rika riri nyinyi rikiuga maundu-ini megie uteti ukoria na uthii wa na mbere. Ndenda tuingire thiini wa itura ria Gilgil ni rimwe ria matura ma mbunge maria makoragwo thiini wa kaunti ya Nakuru. Itura ria Girigiri riathondekirwo mwaka wa 2010 hindi ya gatiba na rigithuranwo ria mbere mwaka wa 2013 nundu ucio andu a Girigiri makigia na Gilgil 1 niwe mwecini wa Mathenge wa Nderitu niwe marokire tene muno guthura kuri mwaka wa 2013. Girigiri gukoragwo na matura matano ma MCA ni mawodi andu aria makoragwo thiini wa constituency ino iria thiini wa gatiba ikoragwo number 169 ni muigana wa andu 152 na igere na igana ria eri na no makorwo mongererekete kana manyihanyihite kuma hindi ria andu makiriga gutarwo. Girigiri goikaraga andu riri ciothe hairuka ciothe na andu matiganite ni kuri arimi ni kuri ahuri a biashara na ni kuri mithemba yothe ya andu. Mutongoria wa itura riri etagwo Mathenge wa Nderitu na no mumemba thiini wa kamiti ya maundu maria maturigiceirie thiini wa bunge ya bururi. Kanda hitia mweshimiwa na hitia karibu sana. Ona Ndrago ni chairman wa subcommittee ya environment ya mai niguo otherwise me mwega rucine ndi mwega ndi na oru niguo Girigiri kwero atia Girigiri gutira oru ngegutigaira tondu niguo ndiraumire ndo ihinda riri ngeithie aikari othe a Girigiri haria maruma niguo na ndimendete niguo na ni moyo ni tutwaranite miaka we na wega na ndindira marekia na toria twaririe Juma tondu ni twari na kamucemanio kiharirio ria tugukaribisha munene wa bururi ni ndamerire ndiokuo ona riu tukeria hihi ni tugukorwo tuthimiriire hanini tondu bado twina cira wigie nomination High Court. Thangi muno mweshimiwa na karibu sana oringi kwa Inooro TV. Maito meri tukuna gahi hagirigiri, maito meri tukuna rumiriri aku moimerete makuete ifao ciaku makinegenaga magitagia haki yao. Ona njira nguhi muno tutekuingira tondu ndeto ici na cira igoti-ini niki kirathi na mbere ni gwakiri na nominations cia kiama kia Jubilee tariki 26 na nominations icio ciari tukioya kiama na uhoti wakio ri ni kiama kia Jubilee ni kiagiririe muno tondu tungiringithania na 2013 hindi yo manyitithanitie ituo no rita riri o kituo gia IEBC ni kiahuthikire ni mweri 21 ni kwaremire ni undu wa maundu matiganite no mweri 26 ni gwekirwo githurano na githurano gigikwo na gikigia na gikirika na gugikorwo andu ni maiganirire kuringana na tugana githungu circumstances iria ciariho na marikia kuiganira na kinya gitangathwo ni ndashinda no kuri andu maugire hau ati ni gutinathie wega watangathirwo Girigiri kana headquarters ndatangathirwo Girigiri andu othe makirite na ngiheo ta MCA aria angi othe atano he yetagwo preliminary kana provisional certificate kindu gia kuonania we ni wewe kate washinda ni wewe washinda na returning officer agitangatha no ni uiri ni tuwi andu mashindwa mweri matigaga haleluya amwe matitikiraga gwika atia gushindwo na hangikorwo utiganu ti munene
riu kuma hau ri maundu mau mangi nimo makirumirire kinya gugikinya undu ituo kenda iria ndatongoretie igiteo ni tribunal ya kiama na riu nikio tukoretwo tukirumirira uhoro ucio tribunal ya kiama yateaniria itu icio kenda ri yaheanire hi itumiriko itumire yaheanire ri hari na ni undu interesting muno ni undu andu mangirigwo ni wikiriga tondu gwatuikire chairman wa Nakuru County Jubilee yetagwo Manyara ati ni andika marua yauga girigiri ko ithurano citiari njega na akiuga no wagirirwo gukorwa kihota mundu ungi wetagwo Kiboi ni ona ndaiguire ritwa riake hindi yo na Jubilee ona ndigutuonia uira uria arahuthira kiuga gwituika atio nake ri ni arugamirire ithurano girigiri na gutiri handu ari tondu mundu uria warugamagirire ithurano girigiri uria wacaguritwo ni aspirant hari county election board etagwo Reverend Miriam wa Maitha na niwe wari ku na niwe warugamirire ithurano cia girigiri aya angi macokire kwandika marua ritukia mameni returning officer ri ndari handu etirwo ni kiama presiding officer kuri station icio ciothe ri gutiri handu moririo ni kiama agents all the candidates are bugeri hari polling station icio ciothe ri gutiri utasainire form iria ciagirirwo gusaini riu tukakirigwo atiriri ni agent wakwa anginjira kurari kwega niwe ni polling station results iria ciaumire kiria tondu na ndacokire gwiciruta headquarter ya Jubilee marikia gutua ria matireri iria ciaumire field na ni cia signed ni agent yothe ri nicio cia transfer to the tallying sheet riu gakirigwo atiriri angikorwo kinya gutiri handu na hera-ini nyingi muno citigagwo hau presiding officer kana agent waku auge gutinagira ri riu gakirigwo mundu uyu warotire hakiuga ni tuo ni cia korea ri riu ri Mheshimiwa Mathenge ni waheo iratathi ria kunania niwe muhotani awanethe ni uri urugamirire ciama haya iratathi riu ni gukanjwo ria kanjirwo gwituka riu ningi tiwe ni senator Martha Wangari haya mwima hau mwathi wa tribunal mauma wa tribunal waga kuiganira mwathi high court riu ciro cio uri igotini na matuko ndirona ta no ni uyo na mubunge ni acagura kwa kanina miaka iri igotire kauga ndacagurirwo wega na kainuka koguo o haria igotire ngihetukiria kiria ciro cio angikorwo ni nie ngufivwo uhoro cio guthirira hau ningi ona nona kinya IBC ri ihinda riri ona no mareka macira mao na andu acio marekithia macira ri mundu angihota githitoe kuingira kireni koguo tuticereirwo acha niguo Mheshimiwa ni ndegwa wa batarire chairman wa Jubilee ati uria warutire wira ucio uciria kiriogo ni tondu wake kiama kia Jubilee kira koguo kiragwika ni tondu riu ri nikio turauga tutingithie details imwe muno tondu andu acio mandikire marwa mau ri ona kiama gia Jubilee tondu cira wothe ri ingiguthitanga ri ngakuonia thitango ria ndiraguthitanga nayo we ugitetera ri no kinya unyonie uretetera atia riu andu aria mathitangitwo ni nie na kiama kia Jubilee riu ni hari tribunal ya Jubilee no Jubilee yacokire ikiurira responsibility ciayo tondu akorwo kwari na thina hari kiama kiurira wira wake ni gigithie hari muthitangani gigicoka mwena uria na nikio githitangirwo tondu nikio kia conductaga ki ithurano ti Mathenge warehaga ngari cia gukua andu muthitangwe katia muthitango ri ni aruga athie mwena wa muthitangani handu hetetere tondu niwe wagirirwo kurugama auge cha ithurano ni ndekithirie wega muthitango athi kwa muthitangani ri watigore wika ndathigwo riu ndinyika riu kiria giatumire meke uguo ri ona kinya mothe tutire twamenya na nikio ni ndaugire ndikura Jubilee ni njiraga andu atiriri ndathurirwo TNA
na o mweri ndirarutaga 10,000 kurugamirira go support kiama gia TNA na twathie Jubilee ngithie na mbere koguo ngithie kinya riu ngitarari mbeca iria ndutite ri mieri ta 48 uguo guthie na iguru nona ni ndutite no million koguo njugaga ndi member amno ndirio member we no gukorwo ri member to no agurire ga kandi ka shilingi 20 no ni ndi shareholder wa kiama koguo ndiuma na ni ndironire ira ni ndira kuri discussion irari o station imwe yanyu guku na mundume wanyu arauga na ihenya muno ati Mathenge ni athire independent koguo na matiagiriirwo kuria president haki yao Mathenge Jubilee ndoro rathiri o na ndirathie acha nibakaga ni gutheri gwo mushima Mathenge mwathi tribunal ri direciria na waikarire haha na mweshimiwa Martha na kaikara hale muri wake ni kiama kana mutirire guthithia go tribunal na nigwenda kuga atiriri kiama ri ni njui ni constrained yani no igwa ni ndamapongeza ni undu wa kuhota gwikithia nominations polling stations ciothe ni njui ni kiri restrained capacity ni tondu Jubilee is national it is Kenya yothe no ni mekwenda magie na njira njega cia kuresolve disputes taisho cira wa ithurano ri ni ukoragwo wina emotions na no na gitio kinene andu aria twakorire tribunal ya Jubilee kuri kundu twendaga ugakora andu ukuona pio aya ni andu monete maundu no andu aria twakorire ngwiciria ni farm ya heo contract ya kurehe mawakiri heo contract iratuma o andu aria na mwe ni hindime trading na njira nguhiri ni mekwendo marore integrity ya tribunal secondly andu acio marutaga wira mathaa maingi muno na ugakora mundu ucio capacity yake ya kuhota guthikiriria na atweri ti njega ndikwenda gwikira tucitaga na githungu improper motives gwikira no ni ndaciire na ihinda ngicemania na Tunju na uria wari chairman na ndikwenda kuga uria ndamerire no hari maundu mamwe o hau maugire maundu mau ona tondu mubrimire candidate gutikwagiriire ngwego hau no already ni mathire matua na ni wori atiriri ni twaikarire na maritha haria nani ha tribunal citiathia goguo ukaingira ukaheana uhoro waku ukoima uria kaingira riu kiama gia Jubilee ri tondu nakio ni giathitangitwo ri gitiaheire ithui benefit ya gutuonia wiro uria umekuhuthira gutuha na ni waigwa twacokire kumenya mahuthirire uira wa mundu witagwo Manyara na mundu witagwo Kiboi andu mari mairo nyingi muno na Girigiri matare thini wa itura ria Girigiri na matiari hari undu mwe Mheshimiwa Mathenge uragenia naguo kiama ni gikurakaritie no ndurauma thini wakio kiama ni kindakaritie no ndi shareholder no we shareholder iyo ni nyumba yakwa na kiama ni gikurakaritie no nduraria uru wa kiama acio ni maundu meri ureka gigakurakaria no ndurari uru wake ugakurakaria na ndokuma thini wakio no ngucanio no iho thini witura ria Girigiri gatagatiga kumweshimiwa Mathenge ndirona andu magwita General Mathenge guku SMS na mweshimiwa gwitwo Martha ndirona ngucanio tethukitie riera itura ria Girigiri ndigukuhitha ona thiku iria cira ni tutaneka githurano ri Girigiri kuri undu umwe uradura na kinya hamwe gakinya ni njui andu maigwa mekuga na njira nyingi no ngauga ona ingituika ndigituika mubunge wa Girigiri ri ni ndigithama Girigiri na no nyende tuikare Girigiri ina thayo na andu maendanite na ithui ni twekire campaign hindi wengi niguo na kinya mundu uria ndacindire na aria ndacindire ri ona tugiuka campaign ino engiri no tuikaraga tukanywa kahua koguo ri ni no hoya andu a Girigiri ruthuro rurukite thumu ucio wikiritwo tutui umite ku tondu guo Girigiri tiguo tuturaga na ni ndurite Girigiri kuma nathari Girigiri kuma ndakianjia kuruta wira nduguka kuhura biashara town ndina makiria ya miaka 20 Girigiri town
koguo nĩ njikarĩte girigiri tugathura hĩndĩ ĩyo MP maumaga kũrĩa maumaga na tugoka ihinda turathura rĩu MP tũrĩ andũ a girigiri na Gĩthwaĩri wĩtagwo uhasama yani ĩtagwo Gĩthũngũ venom yani kuna andũ ndulo ati kinyona mũndũ ndarathiĩ nduka yoyo ndũngĩthiĩ nduka yoyo angĩkorwo arerwo nĩ support niĩ ndirĩ ndona toguo na nĩ ngũhoya Ngai na hoya andũ a girigiri ndĩmarorete ndimere ona gĩthurano gĩathira girigiri tukwenda ĩikare na thayũ na nĩ wona nĩ twauga girigiri makabira maingĩ ndunauga harĩ nĩ njũĩ rĩrĩa ũkũmaugaga ndunauga kũrĩ arĩithi na arĩmi nĩ waingĩ na harĩ hĩndĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno ũkĩingĩra no ũmũthĩ girigiri tũrakinyĩte handũ arĩithi na kwanza ona acio makabira mau ma arĩithi na acio angĩ tugaikara twĩ kĩndũ kĩmwe twendanĩte mũno ona nĩo rĩu maragia mũno thengio mheshimiwa tũrenda thayũ na girigiri atongoria na maũndũ ma thayũ ona kũrĩ na ngucanio no ekuo ya tigiti wa kĩama kĩa Jubilee no rĩrĩ no koretwo agĩtũma andũ barabara kũhinga barabara kugĩrĩria nginya iceku nĩ tũronire gũkiugĩrĩrio mũno na deputy president akera andũ mahorere nĩwe ũratũmana kana nĩ andũ mareyumĩria kĩndwĩre niĩ nĩ njĩkaire ndĩ mũndũ wa thayũ na ũretwo general na general rĩu rĩraumire ona ndinamenya kũrĩa rĩraumire Agasani nĩ ma general arĩa magĩtongoragia niĩ ndĩ mũndũ wa thayũ na nĩ njũĩkaine ũguo na niĩ nĩ njugaga kama ndĩ victim ya ũthayũ wakwa ona haha gũkinyĩtio kinya gĩthurano gĩgatuĩka nĩ gĩkuoywo rĩ I mean ushindi wakwa nĩ ũrathiĩ tondũ nĩ ũramenyeka mathenge ndangĩ support maũndũ mangĩrehe thĩna niĩ reke ngwĩre kuma rĩrĩa mweri 28 rĩrĩa twerirwo twĩna petition 29 I think gwĩcirĩria niĩ ndokire Nairobi ndũire Nairobi mũthenya ũrĩa tribunal ya Jubilee ko nĩ ndendaga girigiri ihe ĩko nĩ niĩ ndongoragia hĩndĩ ĩyo ko nĩ ndaugire ũgoro ndĩ general ũrĩa gũkĩragwo njuge gwĩke ũrĩa girigiri nĩ kũhengea hĩire no ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩthurano kana gũtarĩ gĩthurano ithuĩ tũraikara oku na tũtingĩenda gũthũke rĩu rĩ kenjuke hau woria nũ wĩraga andũ acio hĩndĩ ĩyo tarĩu hĩndĩ ĩyo niĩ mahithire niĩ mwene ndamenyaga andũ mebara ndageria kũhũrĩra andũ akwa thimũ rĩ arĩa maroya thimũ rĩ makauga we ũraigua hũ na makahinga highway rĩu thĩna rĩ kũrĩ ũndũ ũtangĩhota gũhinyĩrĩria andũ niĩ nĩ ndamerire ta hĩndĩ ĩyo kĩama ngĩmera cha mũtigathiĩ gũthũkia thayũ wa girigiri reke tũthiĩ tũrũmĩrĩre kĩhoto gitũ na nĩguo ngoretwo ngĩka ĩno ya Sunday rĩ niĩ nĩ ndacemanirie na andũ ngĩmera nĩ mũnene wa bũrũri na tondũ nĩ ndamenyaga hĩndĩ ĩyo ngiuma Nairobi ndaumire gũkũ Juma ũtukũ Juma tũgĩthiĩ tũgĩcemania na andũ ngĩmera nĩ mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ ndaiguaga andũ nĩ kũrĩ moragia tondũ ta ituo iria kenda ciateirwo rĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ haki itũ yateirwo nĩkĩ Jubilee nĩ kabatara kura ici mweri 8 tondũ nĩ yagĩcikirie kĩara-inĩ nĩ gathiĩ gũcirogota kũu ndũ Jubilee nĩyo yaciteire nĩguo andũ marauga nĩguo marauga ndigũkũhitha kama marauga atĩrĩrĩ Jubilee tondũ nĩ yateire kura citũ ituo citũ rĩ nĩ gacibatara tarĩki 8 yakorwo nĩ gacibatara kĩara-inĩ kĩrĩa maikirie mathi mageke atĩa magaciethe and that is dangerous na nĩ twaikarire na tũkĩaria kinya na andũ arĩa marĩ hau atongoria a girigiri DV na security team ngĩmera niĩ nĩ njaririe na andũ akwa no ndingĩmũhitha atĩ matikwandĩka kĩ tondũ manjĩrire rĩu mheshimiwa tigana nai we kura yaku kituo kĩrĩa waikirie nĩ yatarirwo niĩ yakwa ndĩatari koguo ndĩ na haki yao makĩnjĩra we nĩ ũthiaga State House na ũkaria na mũnene na ũkamwĩra mateta maku tondũ ona ũhoro ũyũ nĩ twarĩtie na mũnene nĩ ũthiĩte igoti-inĩ tondũ nĩ na mbeca niĩ itarĩ koguo rĩ hatiarĩ hĩndĩ ĩyo Sunday gũtiarĩ violence hatiarĩ disrespect to the head of state niĩ ndakwĩre ndĩ Jubilee na kura yakwa haiya njiga njigĩire President Uhuru na ya mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ngũhota gwĩka atĩa
kwira na ndakwira kiama ni andu marathukia kiama na riu niho tungiuria mutongoria wa bururi maundu mamwe ni agirirwo akauga tarehe ifairu iyo ndithomere ni mwene nyone ni njui na wira mwingi muno no maundu mamwe ni agirirwo gwika atia president ndari handu arumirwo no kwirwo ni erirwo atiriri ithui kura citu haki itu ni ate na tondu Jubilee uria ngikire ngiakigire ni twetikira kuu tondu ni ithe twekire githurano kwina thina thi mucokere Ndio mheshimiwa ni gutarĩria ugo atarĩria ngikurora ndirona wena ruo ukiaria no Ngai ni ahete riri ndiru tironekana guo mugicabane na senator Martha ona tariwa ngingira haha no mugeithania sandi hindi uraigwa kwari takacakaca icio twageithanirie hindi uraigwa kwari na ki na ndui no gukorwo handu arona kana he mundu wake urona ni twageithanirie Hidio wewe nduri na thina nake wewe na thina na kiama kironga na thina na kiama urona ati uhoro wa rucio rwa ciama ciothe ti Kenya weta mheshimiwa ura ukanywereire ukanywereire ni oigeke karita ndrenda ukwira o he mahitia mamwe manene muno twekire bunge kuheria uhoro wa party hopping na ithuĩ democracy ituri ndiri irakinya haria andu maikagia kura na sera na hihi Ngai no eguthuthithia twiciragia thutha wa multi party o katani miaka 20 ni tugukorwo tu no tutiri turakinya hau na ni wega gwitikira ni iguaga andu aria makuaga ni undu wa guikara in denial we are in denial even andu aria ona turamenya uria bururi urathii muthi ni twagirirwo turore uria kuhana no uria andu aitu makinyite koguo ri ni hari na mahitia gutengerera kuga ni twekira watho ucio na leo hari ta feji ta 10 kamite ya rigo affairs yageretie gwikira kiria no ni we kwerirwo tutigacenjie koma kana full stop ni ndirikanaga tondu mundu uria tuikaraga nake ugitutaraga kiwatho ni murata wakwa witagwo Waiganjo makuria njororoko niguo twamuragia riu agitutariria turi bunge hindi iyo tureciria turitagwo iria yitagwo third reading haria amendments ciukagira no niguo gwacokire ukirwo gwatuika koma itiga twate ndiga kana full stop ndigacenjio riu tuge haria ukukanjuria ciama rucio uguo ndona na Jubilee ri ingikorwo 2017 gukorwo ni kureko party ri ni ngiuga reke thi kwi Wanjiku no andu eri matigaikara haria tribunal madunye uria Wanjiku augite atia auga ni ngeterera o kinya koguo ciama ri cikaheanaga direct ciama ni cienina ciama na nomination miaka eno etano egukari na mathingikieheria independent ri reke ithuothe tukerwo uguo marauga ciama ni na ni reke njuge hakwa ciama cimenyerere tugikinya 2017 2022 uguo mheshimiwa rauga kiama hatiri batwa nominations giaikara Nairobi gekauga Moro ni ngania Girigiri ni ngania Thubukia ni ngania basi ni ngania handu ha kunogithia andu taru gokirirwo thiko igiri thiko ya mbere andu maikarire magiuka gituo thaa 11 kinya thaa 7 nigetha kwirwo gutiguthurana 26 makiumira magithurana moragia atiriri kiama kiaregete kuga kirenda ngania niki tondu kiama ni raithi muno gugute tariu hau no aigwa mathire makiuga ni tuo iriku iwenda tweherie ndagikiugire ni giki na giki cieherio ri gwituka mathenge ni gate magikorwo ni mamenyaga mena mundu uria marenda ri magiaugire tene tigai gutinda mugithumbuka tondu hari undu umwe wetikanirio tariu kuria Jubilee tari strong muno ri kana kuria ODM itari strong ri ni maheanaga direct nomination na kinyama kiria ini kiao ni mandikite nirona tondu kuria kungi ni ukuigua andu aria marahotirwo nominations makinegana ati ni taharari na mundu ni taharari na guoko kwa mundu kuratumire kurathia gukimunyaga andu ndirona Girigiri guoko ku kuria kuratuikate kurathire gukimunyaga ituge ndirona undu tacio ni reke njuge na ningwenda kwira andu a Girigiri na tari uri
na riu nigukiugo no korone itondu ni ma ti maheni turahenania haha na korone senator ni endete kuga muno ni gutumwo ndumirwo ni president tuthire na ng'ania twikire ona agoka ona campaign kuri andu mokaga kuu makauga ithu tutumitwo kuma office of the president kurio andu ake magicirculateaga muno social media uria mekurusi kinya na deputy president ningende kwira andu agirigiri u haro cia girigiri iri rekei turue uguria turacirwa cia gisiasa andu agirigiri ni matige kuhuthira ritwa ria atongoria bururi na mahitia nie girigiri twekire githurano kiega muno ono korwo ni moga makiugaga ati nio candidate ya ng'ania kana ng'ania nie no njuge girigiri tutiaingiriirwo aya radio ihinda riri riu haria turiri niho hihi high intensify muno na kinya andu makagia na narrative ati hihi hari mutongoria muna ni urarugama ni urahura thimu igotini ni ndionete evidence iyo ndio ni gutharia hau Mheshimiwa Mathenge ni turonire governor wa county ya Nakuru Mheshimiwa Kennedy Wambugua agitikira kweherera nituonete mubunge wa Njoro Mheshimiwa Kiuna agitikira kweherera nituonete Mheshimiwa Nelson Gaishohia wa Thubukia agitikira kweherera nituonete Mheshimiwa Esther Gathogo wa kuria Ruiru agitikira kweherera Mathenge wa Nderi twararega kweherera niki na kiama nikionanetie tagitaramwenda twambe tuthie aria mehereire acio othe mehereire na haha niho gwenda kurunga na andu othe majigwe kinya andu agirigiri nino njugire president ndari na information ati Mathenge wa Nderi tu ndacinditwo niwe wacindite acio angi othe eri tikweherera mareherera mundu ni acindirwo either fairly kana either na kihoto kana hihi oria cindirwo ni acindirwo ona niko ni ndacindirwo guo ri no gukorwo hihi ri ingethire independent kana kiria kindakaragia ni ati ni andu maigana ona haria kiama-ini hatari itumi magithi makiuga ni tweheria kura cia Mathenge na koguo ni twamuikia nja Mathenge ndekithagia githurano na ni na mundu ndui ni njui ndari nyumba gwakwa githurano githiko ni njui ni amegathiriirie muno makiugaga ati ni makaiya kura ndio na andu akwa ndameraga wira witu ni gucunga kura ci ithu gutiri ndi twaikara handu tukauga ni tukaiya kura koguo ri unaona andu agirigiri mena ruo guo ri tondu nio mari ituo-ini icio cieheririo riu ri nikio ndirauga president ndari na information na haha niho hari na kiria ndari na information na hihi ni kuriganirwo tondu ni njui ni twaritie no hihi no gukorwo hindio twaragia eciragia no uria mundu acindwo arira riu maundu ma tuonete ica ikuo kuma gwa kugirigiri ri ma barabara kuhingwo andu mbugererio micemani ya atongoria ri ni ukuona ta mangituma kiama hihi gicirie undu ungi na kugigatuika uria muracindanira nake niwe waneo tigiti we ugekate ti aneo ni anetwo na ni akiriete kinya kwa IBC koguo uria turario muthi ndikwenda kiama niege riu wa kiama ni twarikanirie riu turigotine urigotire gutua ri riu niguo tuguthie naguo ti kiama gikuhe tondu riu kiama ni kiandunyire riu nona kunjokeria ni hinya no kirirwo ni igoti atia koguo ri hagucokerio ni kiama hatiri na niguo ndirauga kuri kundu kumwe president agirirwo agetia fairo we mwene tondu maundu maya tukinyete haha ta andu agirigiri iri makinyete tondu hari andu gakurufu kanini muno na ni urona riu thina ucio ura projectirwo atongoria bururi tondu riu aigwa makiuga oguo ugire ni kuri blame ati kuri tugici cira nicio irathukia nicio irauga irenda girigiri ng'ania na nikio ndauga na hinya muno ndauga andu kinyona acio turacindana nao matige kuingiria ritwa ria munene wa haya thengi muno ndenda kuria kimwe tuhumuke giatumwo na njira ya SMS uteti waku girigiri ni uteti utari atia Mheshimiwa Mathenge wa Nderitu tondu ati ni kuri na uteti wa kugayukania andu thiini wa girigiri aciarirwo akuo na oki
girigiri ndiri muciariro waku othe nä å kä 90% niwe no toria tariu ngithie Laikipia ri andu aria twikuo ta rurire rwitu ni migunda twagurire ne ungirora yagurirwo in the 70s na riu niyo mekuo 70s mundu ucio ndangitwo muki riu ndungitwo ni muturi ni ithu aturi andu aingi girigiri iri ni tacio girigiri iri na kura njugaga atiriri na andu maigwe wakorwo ni wiyandikithitie guikia kura ri ona nie no thie Mandera gutira makania kana ni Mandera ndiyandikithitie na hoe kura ku riu haria njiragwo ni ndiragayukania ri riu njiragwo ndiragayukania to ni njuragia atiriri ngithiu ku Mandera ndiyandikithie ndi muikia njuge ni ndi muikia wa kura na ni ndirenda kuheo giti no heo Juni kiri njuragia no gutire mundu Kenya katiba itikiritie wangikorwo ni wiyandikithitie kana wiyandikithitie girigiri kana kuria wiyandikithitie no uthie ukahoe kura ku koguo icio ati uhoro waku gati mathenge ni aragayanio kina aria matari ukiri katiba ni itikiritie mundu ahoe kura kundu guothe na uikare kundu guothe kuri ungienda haya thengi muno mweshimwa tugicokereria ni gukuria ciuria o ndu mara guthomera mawoni tore maratumo na ni maingi muno andu angĩ makiuga ni marenda kihoto kiao ni marenda haki yao makiuga ati Omoe General Mathenge na wagwa ni marakwira ritwa ri ni ndirariguire ira na ni ria thayo rora niki wareherwo tugicokereria nigukorwo ngirora mawoni manyu andu mwana ciuria mutumite guko gwa 22488 dina mbere na kwirorera inoro rucine tuna mweshimiwa Mathenge wa Nderito ni mubunge wa kuria Gilgil na nie ndarora haha ndona ndareherwo o kiria nyendete gathubu ka ngũkũ kena piripiri